Thirikari nene kũhĩtũkĩra ministry ya maĩ rĩu nĩ ĩrĩkĩtie mwako wa ndemu ĩno ya Maragwa Bulk Water ya mũigana wa ciringi mirioni 800, ndamu ĩrĩa ĩhete aikari a Maragwa na Kambiti mwĩhoko mũnene wa kũnyotoka na kũrĩma. Aikari a Maragwa makĩoneka gũkorwo na nyota mũnene wa gũkinyĩrwo nĩ maĩ maya narĩ mahote kũrĩma na kũnyua maĩ matheru, kuona Murang'a ya kĩanda nĩ ĩkoretwo ĩkĩgũmĩrwo nĩ mũrimũ wa kolera gwa kahinda kanene kumana na maĩ ma gĩko. Ciana citũ no thibitarĩ ya Mururo tũbangaga raini nĩ ũrĩa tũrwarire nĩ maĩ, twenjete maĩ hakuhĩ na ithi na cioro. Na thutha wa Maragwa gũturanĩrwo na mũciĩ mũnene wa Murang'a kana Mũthubarĩ, ũteti wa ũtambia wa maĩ nĩ wonekete ũgĩthegea gũkũ atumia a thoko ya Maragwa magĩtarĩria ũrĩa manarũma ruo rwa wagi wa maĩ. Mũsuasco tondũ rĩu twĩna ndemu itũ haha, nĩ tũhingũrĩirwo ndemu na nĩ ndĩku, tũrahoya ingĩrio mũciĩ o mũciĩ maĩ. Na mbara ĩho ya kũndũ gwĩtwo municipality, tũrauga o Murang'a nĩ maikare na municipality yao na ithuĩ twetherwo municipality itũ nĩgetha twĩikare ithuĩ tũrĩ enyewe. Ona gũtuĩka ũtungata wa maĩ ũkoragwo ũrĩ rungu rwa ũrũgamĩrĩri wa thirikari cia kaunti, rĩu kambuni ya maĩ ya Murang'a South Muswasco rungu rwa director Mĩrĩnyaga ĩgĩkinya igoti-inĩ gũthitanga thirikari ya kaunti ya Murang'a, mũthubarĩ wa Murang'a o gwata mũrunawe wa Murang'a ya rũgongo Muwasco hamwe na rũhonge rwa ũramati wa maĩ bũrũri-inĩ wa Zareb. Muwasco ĩkiuga honge icio nĩ ciatabanirie mawoni ma mũingĩ ma kũhĩtũkia mũthubarĩ wa Murang'a ũkinye Maragwa kĩmahĩtia na kũũria gũtikagĩe na kambuni ĩngĩ ĩgwĩtĩkĩrio kũruta maĩ ndemu-inĩ ĩno ya Maragwa tiga Muswasco. Ro gũkenerera ndemu no ngenere tondũ nĩ Maragwa twĩna maĩ, no rĩrĩ ithuĩ tũrauga atĩrĩrĩ, ũngĩtua kwamũrania andũ arĩa mararũa rĩ, nĩ ũmwe ũrĩa ũgũtũrehere, ũgũkorwo na ũhoti wa gũtũhe maĩ o mũthenya na atũthondekere ciwa. Na ndĩroiga kambuni ĩno ĩthiĩ na mbere hamwe na ndemu ĩno tũrenjeirwo haha, nĩ ĩgũtũteithia mũno nĩ ũndũ wa kũrĩma na maũndũ maingĩ thĩinĩ wa Maragwa. Ndemu ĩno ya Maragwa Bulk Water ĩgũkorwo arĩ kĩguni kĩnene kũrĩ aikari a kaunti ya Murang'a na makĩria mũno Murang'a ya mũhuro kũrĩa kwaragĩrwo mũno nĩ riũa. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.